Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩteteire makĩria kumana na mbũkĩrĩra cia mũingĩ iria ciumanĩte na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna gĩa bũrũri. Riboti ĩno yonanĩtie thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa mbeca iria yaheirwo nĩ thirikari nene, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno gũkorwo marĩ na marakara maingĩ kuona makoretwo magĩtũngwo nĩ mathĩna matiganĩte. Akĩaria thutha wa mũcemanio wa ahunjia hĩndĩ ĩrĩa maratabaragĩra maũndũ matiganĩte ma kũhũrana na mũrimũ wa Covid-19 makanitha-inĩ, minista mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno Mary Mũgwanja augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩa 4% nĩ kĩa ikĩrĩka rĩa gatatũ rĩa mwaka ũyũ, no ĩndĩ ti ũhũthĩri wa kĩgĩna mwaka-inĩ ũyũ guothe. Tukwendaga gũ clarify report ĩrĩa ĩrathire ĩrandĩkirwo ira nĩ Controller of Budget, ĩkĩonania Nyandarua County tũtũmĩrĩte 4%, na njuge atĩ report ĩyo nĩ ya third quarter no ti ya mwaka mũgima. Ihinda-inĩ o rĩu, Mũgwanja nĩongereire na kuga atĩ kaunti ĩno ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 81 kĩa birioni 1 ĩrĩa mamũkĩrire kuma kũrĩ thirikari nene, mbeca iria ihũthĩkĩte harĩ gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gũkũ kaunti-inĩ ĩno. National Treasury matũtũmĩire mbia birioni 1 859 60 na 50 979, na icio nĩcio ciaingĩrire development account. Njoke njuge million 430 cia fourth quarter itia transferirwo county account, na njuge to county, to county ya Nyandarua ita transferirwo, nĩ county ciothe ita transferirwo nĩ ũndũ wa the COVID pandemic. Nake Gavana Francis Kimemia akinyĩrĩire na kuga thirikari yake nĩ ĩhũthĩrĩte kĩgĩna na njĩra njega, aha akĩregana na riboti ya mũtari wa mathabu ma thirikari. Kũrerwo atĩ Nyandarua ĩhũthĩrĩte atĩ 4%, 4% gĩcunjĩ kĩa mbeca, na ũcio nĩ ũhoro wa gũte andũ, wa kũrigithia andũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ mbeca iria ithuĩ tũĩ cihũthĩkĩte thĩinĩ wa budget itũ nĩ 81%, 81% iria ihũthĩkĩte, na kũrĩ ingĩ citũimĩte Nairobi, hakuhĩ mirioni 600 itũkĩte thĩinĩ wa county. Oho ningĩ Kimemia akiuga ona nĩmarĩkĩtie kũrĩha mathirĩ mothe marĩa matigĩtwo nĩ thirikari ya hau kabere, na ũguo mbeca iria mahũthĩrĩte itingĩringithanio na mbeca iria irerĩkana nĩcio ihũthĩrĩtwo. Pending bills ciothe iria cirakoretwo irutĩte wĩra ciothe nĩ ndĩhe, koguo tũkĩhinga rĩu mwaka gũtirĩ mũndũ wĩna pending bill yake, ti mũndũ ũtarekĩtie wĩra. Ciothe iria tũrĩte igiĩte andũ, kinya ciakĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, ciothe nĩ tũrĩhĩte. Koguo mbeca icio iratuĩka atĩ itahũthĩkĩte no cigethirwo kũrĩa iria irehwo tũkĩongerere kũrĩ ici tũhũthĩrĩte citũ 81%. Nĩ wega kũheaga andũ ũhoro wa ma. Mwena-inĩ wake, mwaria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩno Wambũgũ wa Kĩng'ori augĩte ndeto ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkungia ũteti oro na hanini, no ĩndĩ kĩhoto na waragania nĩcio ibatiĩ gũthamaka. Arĩa marenda itĩ thĩinĩ wa Nyandarua metĩkĩre mahe Gavana Kimemia na thirikari yake ihinda. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.